Matanya ma Cliff Macharia uri na muruto wa kirathi gya form 3 thukuru-ini wa secondary wa Kavuteri kaunti-ini ya Embu magutura muturire wake na njira ya kwenjera kagwaci kugerera githomo mahoretio ni nimbi cia mwaki iria ihofanirie nyumba yake ya toro tuku wa gukio muthi na kumutunya muoyo. Ndeto ici ciake haikinyeire aikari na ihauka kuona murutuo ni hindi ararorete kuhona niguo acokererie mathomo thutha wa gukorwo ari na thina wa meciria. Muthenya wa ira narari na thina wa kiongo, my brother narokire turekara nake gwakinya mathaa ma bwaini aramubingira nyomba utuko ndiramya ni thaa cigana nirio mwaki utumukire na wa mubebia na no nyende kwa postmortem. Mwanake arari wa thukuru koguo ni politi ni macokire metomoka no ngigeri thaa ici gutino nduthiete na mbere tondu matikuite mwiri. Magaria ma aikari kumuthara kuma mutino-ini uyu matina ciara matunda amu mwaki uyu uratambite na gikiro mwira mekinye guthara muoyo wa Macharia. Nyundetara nyundegwa mwanake na arebibirie no ndiragwa ati arari muthu araria kwambia kuthuka arari kwambia kuthuka kiongo no kuthoma gwake ndiragwa na arathomagira na guku Embu no mutumia uyu aturite mundu ta murata wakwa ni turatethania kiwira guku mugunda December no yonde nindi mandakinya guku riu twegwa ni kubire mundu riu nike turokire twakora mundu ni mwana ni mubiu ni turegwe tumakite muno twakinya ugoro wa kuthitoro riu tondu ni turakimenya gethe arogo riu no turakithire turakoma niona ndinegwa mwaki ugiko ona ndina menya ni ata ka my brother kunyita kanjira mwana na birire nyumba riu na njikingira ndevo twakithi borithi twamenye borithi cia mbiri na cioka riu ni mwana turendete ni mwana urari form 3 athia form 4 iturauga tuna kieba muno. Kiumo kia mwaki uyu gitire kirakurikana ona gutuika kurekwirwo kwa ukoro uracungirirwo ni thina wa thitima. Reportera Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene.